nĩngwendete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete Yesu wakwa nĩngwendete. Ndĩ mbere ya Ngai ririkana Pastor Irongo nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio atuĩka gũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, arĩ irathimo igũrũ rĩake mũhithe thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki mũnene wa ita, nĩ twaririkana Pastor Irongo nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio Jehova Ngai wa mũnengera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamũhitha thĩinĩ wa thakame yaku, twamũhitha thĩinĩ wa mwaki waku Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru, hau nĩho twamũhitha Jehova Ngai, katika jina la Yesu Kristo. Twahoya Ngai mũthamaki ũmũirigĩre na rũirigo rũrũmu, oh my God and my Father, hamwe na family yake, hamwe na ciana ciake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, hamwe na arĩa othe metanĩtio nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarĩ irathimo ciaku igũrũ wa mũtũrĩre wake, twaratha irathimo ciaku igũrũ wa mũtũrĩre wake mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũhingũrĩre mĩrango mĩnene, mũhingũrĩre ndirisha cia matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, warũrũkie irathimo ta mbura thĩinĩ wa mũtũrĩre wake katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu na unaweza yote. In the name of Jesus Christ, rathima Archbishop John Githire, rathima Bishop Leto, arĩa matũtongoragia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, arĩa irathimo igũrũ wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki mũnene wa ita, twaria irathimo igũrũ wa Bishop John Githire, igũrũ wa Bishop Leto, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Marathime na irathimo cia matu-inĩ, oh God the King of Glory, hingũra ndirisha ciaku cia irathimo, ũmarũrũkĩre irathimo ciaku, tondũ we wĩ Ngai mũnene. Marigicĩrie na mwaki wa Roho Mũtheru, marigicĩrie Mwathani o harĩa hothe marĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũthaitha mũthamaki mũnene wa ita, marigicĩrie Jehova, marigicĩrie Mwathani, no marathime Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Expand their territory, oh God the King of Glory, because you are precious God and because you are worthy, oh God. Rathima Pastor Rushe ũrĩa tũtongoragia thĩinĩ wa kĩongona gĩkĩ kĩa Njetha-inĩ, arĩa irathimo igũrũ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria irathimo ciaku igũrũ wa Pastor Rusi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũhingũrĩre mĩrango mĩnene, oh God the King of Glory, yotungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũhingũrĩre mĩrango mĩnene, oh God the King of Glory, ona yotonga mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩka maũndũ manene marĩa matarĩ monwo na marĩa matarĩ maiguo, tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana tawe. Arĩ irathimo igũrũ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa wiki ĩno, arĩria biacara yaku, arĩria wĩra waku, arĩria wiki ĩno ũkoe wĩra wa irathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩria biacara yaku, tangatha nĩ ĩgũkorwo ya irathimo, tangatha ĩgũkorwo ya gũtherema thĩinĩ wa wiki ĩno. Arĩria wĩra waku ũrĩa ũrutaga, warĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki mũnene wa ita, twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ wa wĩra wa andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hingũra mĩrango mĩerũ, hingũra mĩrango ya gũtherema
thĩinĩ wa wiki ĩno igũrũ wa wĩra wa andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twaria gũtherema ndaria gũtherema mũthamaki mũnene wa ita ndatangatha igũrũ wa biacara cia andũ aku my God and my Father oh God the King of glory twatangatha gũtherema twatangatha speed anointing in the name of Jesus Christ mathereme mũthamaki na njĩra ya magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo reku irathimo ciaku cikorwo igũrũ rĩao mũthamaki mũnene wa ita reku gũtherema gwaku gũkorwo igũrũ rĩao reku multiplication ĩkorwo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo reke kĩrĩa gĩothe mekũhutia na moko ma mũthamaki thĩinĩ wa wiki ĩno gĩtuĩke gĩa gũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndarathima moko mao ndahingũrithia moko mao ndahingũrithia biacara ciao ndahingũrithia wĩra wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩhuana tawe we nĩwe twehokera biacara ici we nĩwe twehokera mawĩra maya we nĩwe twehokera wĩra wa andũ aku mũthamaki mũnene wa ita twarithie Jehova Ngai tondũ we wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩhuana tawe gũtirĩ wa kũigananio nawe Jehova Ngai biacara iria cihingĩtwo nĩ ũndũ wa mathirĩ Jehova Ngai mũnene wa ita twatangatha mũthamaki mũnene wa ita tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya mũingĩ betha na thahabu nĩ ciaku Jehova Ngai mũnene wa ita marĩhĩre thirĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo macokerie biacara ciao macokerie wĩra wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ we wĩ Ngai mũrathimi wĩ Ngai ũrathimaga wĩ Ngai ũriũkagia kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte Jehova Ngai ndakũhoya biacara iria cikuĩte mawĩra marĩa makuĩte ndatangatha ũriũkio thĩinĩ wa wiki ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mariũkĩrie mawĩra mao mariũkĩrie biacara ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twaririkana ciana Jehova Ngai ona mũthamaki mũnene wa ita twamarigicĩria na mwaki waku wa Roho Mũtheru arĩa me boarding school othe nĩ twamaririkana Jehova Ngai twamarigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twamatigithũkania na magongona ma ndaimono twamatigithũkania na magongona ma lesbianism twamatigithũkania na magongona ma ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twatangatha rũirigo rũrũmu rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na twatangatha ciana citũ nĩ ndathime mũthamaki mũnene wa ita twaria ũũgĩ igũrũ rĩao Jehova Ngai mũnene wa ita twaria understanding igũrũ rĩao mũthamaki mũnene wa ita reku kĩrĩa marathomithio manyite na maige thĩinĩ wa memory ciao mũthamaki mũnene wa ita nĩga Ngai tondũ wĩ Ngai mũnene nĩga Ngai nĩ ũndũ wa irathimo ciaku nĩga Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa wĩkĩte ndagũcokeria ngatho asante Mungu asante mfalme tunasema ni asante asante Roho wa Mungu thank you Father thank you Holy Spirit katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini haleluya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũhoya na twacokia ngatho mwathani agocwo haleluya reke tũcangĩrie Ngai praise the Lord haleluya no meithe tũrĩ andũ ainegene praise the Lord ona Bible nĩ yuga atĩrĩrĩ make a loud voice praise the Lord atĩ mũcangĩrie haleluya rĩrĩa Jericho praise the Lord rĩrĩa andũ mathiũrũrũkire rũirigo rwa Jericho haleluya na rĩrĩa marutire thauti thĩinĩ wa mũthenya wa mũgwanja Jericho no kũgwa yagũire praise the Lord koguo twanĩrĩra thaa ici haleluya ũrĩa twero kĩrũrĩra praise the Lord marũrĩra macio praise the Lord no gũthingitha megũthingitha haleluya
Praise the Lord. Maundu maria matuohete no kuinainio mekuinainio. Praise the Lord. Twirinde kugucangiria tatu ukiuga mbutu ikarite thi. Hallelujah. Praise the Lord. Undu ni prophetic. Hallelujah. Ndukawone o uguo tu. Praise the Lord. Niche mathaa maitu ni mathiete. Hallelujah. Koguo nguga one. Hallelujah. Ukauga Jesus. Hallelujah. Dauga two. Ukauga Jesus. Na ria gatatu ukanirira ugiriirie. Praise the Lord. Aiko ni kuruga. Hallelujah. Tugiririe tagasa tukirugaga tugituhaga. Praise the Lord. Tadu mohoreto. Hallelujah. One. Jesus. Yeah, eyo ni rehearsal. Praise the Lord. Rekru tugiririe wega. Hallelujah. One. Jesus. Two. Jesus. 2.5. Hallelujah. And 3. Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Kogo no gukatugo ka Thursday. Hallelujah. Nigetha tuguke tuone mutungatiri. Praise the Lord. Na kahio. Hallelujah. Nigetha tutinio fio. Praise the Lord. Hallelujah. Kogo nituguikara thi nigetha tuhotwe welcome ageni aria twina muthenya wa umuthi. Mwathani agocwo. Kwina ageni thiini wa nyumba ya Ngai. Hallelujah. Tumahorere roho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Kogo nitwendete agani thiini wa kigongona giki gia Theophilus Church Jathaini na no tukuhoye tu na gitio uke tu utugeithie. Praise the Lord. Karibu sana. In the name of Jesus. Tuthi na mbere kumuhurira makofi kinyakinye haha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Karibu sana. Amen, amen. O mwaka Hana ni athiaga gutwarira mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka Hana ni araihagia uria Samueli athiaga gikuraga kioneki giaku raiharaiha Hana ni araihagia Samueli gakuo kioneki giaku raiharaiha Hana ni araihagia Samueli gakuo. Mwathani agocwo kanitha. Njitagwo Esther Njoki kana nyina wa munene. Ndi muhonoku ni nyenda Kristo ni kuhonokia na makiria kungaramia akingwira mutharabaini. Ararutirwo wira urari muritu, wira urari na ruo ari na ithe witu, wira urari wa thoni ararutwo nguo, aratigwo njaga ni tondu wa mehia makwa. Ngahoya Ngai andeithie kurugama nigetha ngue mutharaba wakwa nduike wa kwambanirio hamwe nake. Mwathani agocwo. Nyumite Githurai 44 nikuo cirikaga guku nikuo ciro itu. Mwathani agocwo. Ngacokeria Ngai witu ngatho ni tondu hindi iria muini arainire unjohaga muhotoro he kaweru aragereire. Mwathani agocwo. Thaburi 18 akimiina ari kaweru aragereire na niko kaweru karia ndirari. Ngacokeria Ngai ngatho ni tondu mahinda maria onire nduma ni yaneneha. Kiugo kirauga atiriri thiini wa Thaburi 18:9 akihaica itu akuetwo ni kerubi agiuka nduma-ini nene akinduirira. Mwathani agocwo. Ni kuonania mbara iyo na mundu ndangiahoti
agĩũka kuĩtwo nĩ kerubi. Ngĩcoka ngĩrutwo atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Musa arakuire, mũraika wa nduma na ũtheri mararũgama. Ũtheri nĩ arenda kĩimba na wa nduma nĩ arenda kĩimba. Wa nduma ũtheri ndanoria mũraika, ndanarĩria mũraika wa nduma, no aramwĩrire Mwathani arogũkania. Ndĩrarutwo kiugo atĩ nĩ kũrĩ mbara ingĩ ũingĩraga ũkera Mwathani ũronganĩria. Ngai amũrathime. Nĩ ndarathimwo nĩ rwĩmbo rwanyu, ngũnyitĩka ndĩ o harĩa ngauga ndĩkĩrĩ mũgeni rĩ, ndigĩthiĩ mbere mũno ndikarũge mĩha. Ngai amũrathime nĩ wĩini wanyu. Ĩno nĩyo ciro itũ, tũnyitĩrĩre our dad na mom nĩgetha kĩoneki kĩao kĩhinge, na to kũmanyitĩrĩra na kanua ta maruini. Mwathani aromũtoranĩria agĩtoranĩria ndungata ciake. Ngai amũrothime. Amen, amen. Muriega hamarĩtwa njĩtagwo Priscilla Waithera. Niĩ ndirĩ mũcirika gũkũ. My mom niwe mũcirika, no na ndĩ mũcirika online. Nilikuwa nashiriki online, nilikuwa Lebanon, hapo ndipo nilijulia Theophilus. Ndoka ũmũthĩ kũmũcokeria ngatho tondũ mũratũnyitĩrĩire mũno. Last week my brother passed and mlitushikilia sana. Bishop and Reverend walikuwa wamekuja kwa mazishi, and today I came to say thank you for the support and everything. Thank you. Amen, amen. Tumahũrĩre rũhĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo ageni aitũ tũtanathiĩ nĩ tũkuona Pastor Irũngũ nĩkĩo we haha no arũgame amawĩvu ũguo nĩgetha mamuone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Koguo ũcio nĩkĩo Pastor Irũngũ, no tũmuone twarie nake ndagĩka ĩmwe na Ngai witũ nĩ agũkũrathima mũno. Hallelujah. Koguo itanahengera Pastor Lucy, nĩ ndĩrona Karo harĩa ũguo na nĩ erĩgĩte tene mũno. Hallelujah. Ndona ena mĩeri anga ĩrĩ. Karibu sana Karo, kuja utusalimie katika jina la Yesu na utuambie ulikuwa wapi. Amen, amen. Karibu sana. Thank you. Bwana asifiwe. Aya. Njĩtagwo Karo, ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na ndiũrĩte na ũũru. Nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno nĩ kwaga gũka kanitha, but o ũguo twerwo tũtinie rũrĩra, na niĩ rwakwa nĩ rũtinirio. Pastor Lucy nĩ ndĩũkaga rĩu. Aya, na kĩndũ kĩmwe ingĩenda kũmũtiga nakĩo nĩ in Matthew chapter 5 verse 1 yugaga atĩrĩrĩ, ati blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are the poor in spirit. Ati we mũthĩni kĩroho, na ti gũthĩnagwo atĩ gũtuĩka poor, no we ũĩ na wĩtu wa andũ ndũkanae kwĩkũria mũno wahota gũcokio thĩ. So blessed are you who is poor in spirit, for yours is the kingdom of heaven. Na Ngai amũrathime. Amen, amen. Tumuhũrĩre makofi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. I'm humble before my mom, Pastor Lucy, nĩ ũndũ wa kũhengera kanya gaka. Ngai witũ akũrathime mũno. Karibu sana nĩgetha ũthiĩ na mbere hau hangĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Tũrĩ arathime. Karibuni sana ageni aitũ. Ona gũka gũcokia ngatho icio nĩ nyamũkĩre. Maima kwanyu mathiko mũthenya wa Friday, mokire nginya maitukĩrĩirwo gũkũ, to twakĩrĩ o gũkũ. Ira naguo maratinda maratukĩrĩrwo, tũramatigire o gũkũ, na matirĩ mateta nĩ ũndũ wa ũtungata. Koguo ngatho ciaku nĩ nginyu, kana ngatho cia bamĩrĩ yanyu nĩ nginyu.
mucirehete guku kigongona-inĩ. Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndacokeria Ngai ngatho mũno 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 mũno. Na my sister ũcio waiga nĩ wa 44. Ngai tũkĩre na igũrũ. Nĩ wega hĩndĩ ya mũndũ ona aroka atangĩkorwo mena appointment na bishop, nĩ wega ũkauga kũrĩa ũraima. Ithe tiguo? Tondũ tarĩu nĩ kũrĩ mokaga kũrehe ciana gũkũ mamũkĩrwo na nĩ wega na nĩ makoragwo maigĩte. Twaima Kawangware tuokire, andũ amwe makahana ta marenda kũ confuse hakiri ciakwa. Ithe ithuothe tũtierirwo kanitha ũkenja thainĩ. Rĩu woria mũndũ agakwĩraga atĩrĩrĩ ndathire 44. Arĩa mokire makĩnjĩra mathiĩ 44 na nĩma nĩ ũkũ understand mũndũ ũcio tondũ arakwĩra ndutaga wĩra wa bara, ngeia ndagĩka nini ngaguthũka hau na ngari ngacoka. Rĩu kwarĩ andũ ta atatũ. No rĩu gwathire gwĩtuka nginya arĩa matokaga na mũndũ aikaraga nyũmba, na nĩ ũramenya aikaraga nyũmba no kamenya he kũndũ arathi kanitha, na aroka gũkwĩra atĩ thiaga 44. Atĩ niĩ thomaga 44. Ndĩna ibataro tondũ thiaga 44. Na ndarĩ kũndũ athiaga. Ona gũkũ kũrĩ andũ moimĩte gũkũ njatha-inĩ magathiĩ 44. Ndikĩũĩ nĩkĩ gĩagĩthire magĩcoka macoka. Rĩu ningĩ ndirawamona. Rĩu mũndũ ũcio ndũngĩmenya kana aroya magũrũ agathiĩ gũthita kwĩ pastor wa kũu ndũramũhudumu wega, kana aroya no kũrĩ mokaga ona kũrĩa magoka gũthita kuonania matirahudumwo wega. Niĩ ndũgũka gũthitĩra pastor waku, ngũmũhũrĩra thimũ. Ona kwahoteka ngũhũre mbica ndĩmwĩre ũyũ nĩ ũmũĩ. Tondũ ũrahana ta ũroka kũmũthita kũ. No rĩu mũndũ arũmĩtie harĩa erĩtwo tondũ ta rĩu Airũngũ na acio othe mekũrũgamĩte gũkũ merirwo 44 nĩ yahingũrwo. Inyuĩ mũikare o gũkũ. Nĩguo. Ithuĩ tũkĩrwo Kawangware Limuru nĩ yahingũrwo. Tũtikae gũthiĩ kũu, tũikare o kũu. Nĩ ti wega gwathĩkĩra aciari aitũ. Tondũ nĩ makĩũĩ gĩtũmi. Toguo ngugaga aima na kũu oka akaheo maguta, we ũtũraga gũkũ na ndũrĩ wona maguta. Akahakwo, akohorwo na akarĩa gĩathĩ, agacoka akaimagara agathi kanitha kũrĩa athiaga. No we ũtũraga kũ? Ũgũtũra ũtetagia Ngai na indo ciaku nĩ ciarekereirio tene. Koguo korwo no twĩke atĩ twĩkĩrĩre Friday nĩ tũgakorwo na ũrĩa waitĩrĩirie Archbishop maguta, ũrĩa waitĩrĩirie Bishop Rachel maguta thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na atwĩraga erĩga gũkũ hĩndĩ ya mũitagĩrĩria maguta. Koguo Friday ĩyo nĩ Friday ya kĩrathimo. Ndamũthaitha tu nĩ kaba mũngĩka atĩa? Mũngĩenda tu mũke, onokorwo nĩ ndagĩka nyinyi mũndũ oke. Irathimo itigagĩtũre igĩkuagwo nĩ ageni. Ciathira tũgekora irathimo nĩ ithire na ithuĩ tũtirĩ kĩndũ, githĩ tiguo? Ngai amũrathime mũno. Atumia nĩ ngũmwarĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa twerĩtwo nĩ Bishop ndagĩka nini mũno. Na
Thursday nĩ moigua ũhoro wayo, ndigwĩciria he ũndũ ũngĩ. Andũ arĩa magatongoria Sunday, nĩ magatongoria Sunday. Muikari wa Nairobi na matura maria marigiceirie tukurumbuyagia tondu ni uturumbuyagia riu no uturorere thiini wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV thiini wa Pang free to air decoder. Oho no uturumire thiini wa ngenda citu mwena wa Facebook page neo Theophilus TV stroke church kana uturorere thiini wa YouTube neo Theophilus TV. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0720 444488 kana utwandikire email itu neo theophilustv.official@gmail.com. Theophilus TV, murata wa Ngai. Mega turavimane avima mundo avea mundo maundo mega Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Amen. Turathime aria matutungatagira na kuoya mbica na kutuinira mendithirie maundu mega avera mundo maundu mega turathimane avima mundo avera mundo maundu mega Jehova arokurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayo. Turathime aciari aitu turathimane Rathima mundo avera mundo maundu mega turathimane rathima mundo avera mundo maundu mega. Bishop John Gethire na Bishop Lecho Agare, Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayo. Turathime roreri aitu turathimane Rathima mundo avera mundo maundu mega turathimane rathima mundo avera mundo maundu mega. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayo. Turathime kigongona gia Theophilus Church Jathaine kigongona gia Theophilus Church Jathaine. Jehova arokurathima na kumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Pastor Ruse Joki, Jehova arokurathima na kumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Amen, amen, amen.
Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na motugi, mũgĩe na wiki ya kĩrathimo, mũgĩe na maũndũ mega.